Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. No ndũngĩona roho na maitho maya na ndũngĩona muoyo na maitho maya. Kĩrĩa we wonaga no mwĩrĩ. No the moment waingĩra na thĩinĩ wa gĩko gĩa kĩhiko na mũndũ, rĩu mũndũ ahota gwĩciria atĩrĩ no gwĩkenia nĩ nomo nĩ prove ndĩ mũndũrũme. No nĩ wohithania roho waku na roho wa mũndũ ũrĩa. Ũgekora mũndũ marathi makendana na mũndũ, no nginya ona matamenyanĩte, ona matoyaine mathi monana na first sight nĩ mathire na makomani. Mũgĩcoka kũmenya mũtirĩ compatible already so ta ĩho. Mũgĩcoka kũmenya mũtiendaine rĩ already so ta ĩho. Na nĩkĩo arĩ risk mũno mũndũ na wĩkagĩra ndũgũ-inĩ na mũndũ watigana na mũndũ. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo nĩ marakara thaa icio matũmĩte one mũndũ ũrĩa ũngĩ mũũru ne mũcong'i na amũhĩtĩirie. No harĩa marakara mathirĩra he kaũndũ anjagĩrĩria gũcokerera. Na nĩwe gatũheana warning. Inyuĩ mwendaga arĩa matigwo hau mũkũmaka mũno. Marakara mathira ũrĩa wonaga agĩturwo mũno no ũrendete mũno. No menye rĩu rĩrĩa marakara magathira wendo ũcio ũkarurumũka ũguo ũraigana. Ona nĩ tũmona online makiuga atĩ nĩ mũndũ wanangenia ndingĩaria ciake. That statement itself. Yes. Ĩyo nĩ ĩrakuonia atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩno andũ maracĩa emotionally na moingĩra emotional ties rĩ, waigua nĩ kũhingũkanĩra na njĩra yothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makoragwo magĩka kĩndũ gĩtagwo oral sex. Ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo maracĩa rĩ, he mũndũ nĩ araigua wega. Nake mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ araigua emotions ciake nĩ irakena, feelings ciake nĩ iratuĩka met. Andũ aingĩ mehĩraga atĩrĩrĩ barũthi, atĩ sexual act no area ya gĩko. No ona hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mũreka sexual oral. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria ikereka rĩrĩ rĩa holiday. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tũĩ Christmas nĩ ihinda rĩgĩkoragwo ho na nĩ no nginya rĩgĩkũngũĩrwo gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa magĩkĩkaga. Koguo no wega tũgĩthiĩ na mbere na gũkũwish Christmas njega makĩria mahinda-inĩ maya tũragĩkũngũĩra, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyia Christmas ĩngĩ na mahinda mangĩ marĩa andũ makĩinũkaga na magagĩ-travel ng'endo nyingĩ na nene ĩta njĩra ĩmwe ya gũgĩthiĩ gũkũngũĩra hamwe na andũ wao
na koguo tugacokia ngatho ni gukorwo ono githia gukungwira no wika maundu maria mangi mothe no uratwirorera guku gwa Banothi wa Thayo TV, and therefore we welcome you so much. Umuthi tukoragwo na the Gitaus na tukiri na umuthenya wa umuthi, na topic ile tukona yo umuthi ni hiyo muno yana korwo tangite negiite andu ingi muno, na ni mamwe ma maundu maria hihi mana andaritwo muno thiini wa ihiko na thiini wa micii, na tugacoka tukona ni maplayaga role nene muno makiria ya mikaranirie na muturanirie wa mundu na uria ungi, ona kumenyana na kuiguithania na guturania ni mamwe ma maundu hihi mataragiririo muno na ugakora ni marakihutio micii, na no wega gwiko tukimaria haha maga kwario ni ari angi ithio twi ha kumaria nigetha umamenye tondu ni marakuhutia na ni ufatie kumenya anja yamo. Koguo no gwikara mitambo-ini nigetha tukorwo tugicira maingi. Mbere ndaya nguririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo ni Express Terrazzo Center, nguthi cia wĩkĩri wa terrazzo guku Kenya, na rĩu tũroiga ni Express Terrazzo and Tile Center. Nĩ tondũ we ũkoretwo ũkĩenda gũkorwo kana wĩ process-inĩ ya mwako, ona ningĩ nĩ ũkinyĩte harĩa harekĩrwo tairo na indo cigwĩtwo terrazzo, na maybe ndũĩ harĩa ũngĩthiĩ ũrute indo icio, na rĩu tũrenda gũkũihũrĩra indo icio ci handũ hamwe, atwathiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo nĩ ũkũhota gwĩkĩrĩrwo terrazzo, ũhote gwĩkĩrĩrwo tairo gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe megũkorwo magĩkũrehera thutha ũyũ. Na koguo we wĩna mwako, maybe nĩ kanitha ũraka kana nĩ cukuru, ona kana ni petrol station hiyo urenda kwambĩrĩria, no korwo ni apartment uraka cia gukomborithia, flat ici cia gukomborithia indo ta hostels, mĩako ta ya mabengi na mathibitari, no korwo ni mũkawa uraka, ona no korwo ni mũciĩ waku wa gũikara uraka flat roof, na no korwo ni urenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo ucoke wĩkĩrĩrwo tairo nyũmba thĩinĩ. Andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo Center marĩ na material cia quality ya kĩrathi kĩa igũrũ, na magacoka magakuhe mafundi arĩa maragwĩkĩrĩra installation kana maragwĩkĩra installation o makĩroraga quality, tondũ quality nĩ kĩndũ kĩmwe mekĩrĩire mũno, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũcio to tu wa gũkenia we na nginya mũndũ ũrĩa wothe ũrĩ wonaga, na ningĩ nĩ kĩndũ durable, tondũ tugaga terrazzo ĩngĩkĩrwo no yage gũtũra matukũ maingĩ, no ĩngĩkĩrwo wega nĩ kĩndũ gĩgũtũra matukũ maingĩ. Ũngĩthiĩ mĩaka mĩingĩ ya thirikari nĩ ũgũkora terrazzo ciĩkĩrĩtwo mĩaka ya 1990 and until today mĩako ĩyo kana terrazzo ĩyo ĩrĩ oho. Koguo ũngĩkĩrĩrwo wega nĩ kuga nĩ kĩndũ gĩgũtũra. Kũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũreciria gwaka kana wĩ process-inĩ ya mwako kana nĩ kũrĩkĩrĩrio ũrete finishing, ndagũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center nĩgetha mwambĩrĩrie kũrutithania wĩra kuma mwako waku ũrĩa mũnini nginya ũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrenda woe namba ici cia thimũ kamũiria ngwĩrĩte kũrĩa ũngĩmona. Namba ya thimũ nĩ 0798 333 0000798330000. Ningĩ no ũmakinyĩre kana no ũmethe harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karũgũrũ, wathiĩ kũu nĩ ũkũmakora na nĩgetha mũkĩambĩrĩria gũcirana. Matũmaga fundi akoya measurements, mũgacoka ũkadraftĩrwo quotation, mũkambĩrĩria wĩra. Ririkana kwĩna ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere hĩndĩ ĩno ya Christmas, na kwĩna lipa mdogo mdogo. No wambĩrĩrie kũrĩha onokorwo ũkarutĩrwo wĩra Januari, wambĩrĩrie kũrĩha gatene kahora. Tutirithanie wega, ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Mali Pwani. Mali Pwani nĩ project ĩkoretwo ĩgucĩrĩirie andũ aingĩ mũno makĩria. Andũ aingĩ makoragwo nja ya bũrũri nĩ mendete gũtuĩka ageni a Kenya, onokorwo moimĩte gũkũ Kenya, na koguo harĩa Mali Pwani nĩ hagĩkoretwo harĩ kĩrĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Hell's Kitchen ĩrĩ o hau, na ndiũka nĩ ũĩ atĩ Mali Pwani ĩragairwo maita merĩ. Party mweretwo Queen's Residence, ewe ragũrwo nĩ atumia atheri na iretu, na koguo all ladies twina handũ mũngĩta hanyu iretwo Queen's Residence, na tugacoka oho tũgagĩtigĩrĩra atĩ twakĩmũrorera na njĩra nene mũno makĩria, nĩ tondũ haha haretwo Queen's Residence no twende mũtumia wothe wanatũrũmĩrĩra wanatũ-support aingĩre ho. Queen's Residence 50 by 100 ĩrendio 2,300 cash ũrĩhe na mĩeri 3, 350 ũrĩhe na installment. Na nĩ wega kũririkana atĩ Queen's Residence na Mali Pwani itiraihanĩrĩirie, it is almost one and the same. Nĩ mwana ũmwe tũratengire wĩ phase 2 tũrawĩta Queen's Residence. Nĩ wega ngũririkanie atĩ handũ haha no wega wĩke mathabu maku, tondũ niĩ no nyende wĩigĩre handũ haha, na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina nĩ aroigire nĩ egũkorwo tũgĩtuga andũ 10. Andũ aya 10 tũratuga nĩ wega ũnyite haha atumia aya 10 nĩ arĩa me kategori ya
kuma miaka 21 nginya 30, 31 to 40, 41 to 50, 51 to 60, 61 to 70. Category ithano. Category icio ithano ri turapikia andu eri nio megukorwo makinegererio offer na offer irathi ati andu acio tukumenderia na thogora wa 250 kwa buroti imwe amarihe na mieri 3 handu ha 350 andu acio 10 mehereirio ciringi 100,000 koguo each one of them agioya buroti igiri egukorwo agisave ciringi 200,000 koguo andu acio o thiini wa category turapikia andu eri nigetha mahinge 10 na o mundu akaheo discount ya ciringi 100,000 koguo handu ha 350 ukokere ha 250,000 na handu ha deposit ya ciringi 100,000 ukokiruta deposit ya ciringi 50,000 eta njira imwe ya gucokia ngatho na kuririkana amami aitu atumia aitu airetu aitu ni tondu ni matu supportete thabari-ini ino kuikoni ukwenda uko wi thiini wa category ndiramenya so far tukinyete category ini iriku na kana gwi category tai na mundu no nwega urie kiuria nigetha kungikinya category ta rwegi ya 41 to 50 ni hori na tuonete mundu umwe ukorwo kihinga wa keri namba ya thimu iri ukuhura nigetha urie 0798 008 00798 kana 0720203721 iyo ni namba ya Mr. Maina all social amenities no ta iria turaheanaga cia Malipwani tondu mugunda ucio ni umwe ino ni phase 2 na Hell's Kitchen iri 2 minutes away gukono wake mukawa or anything else kindu yothe kingikenia ataria ya maroka Hell's Kitchen then you're free to set up nigetha mambererie gugiuka handu ha good mahinda mega nigetha riu ngigire kuri the guitars na no nguririkani ukona kiurio giothe ndukae kuriganirwo gutuhurira 0798008008 nigetha ndukahetukagirwo ni maundu maria mothe turaria haha ukona kiurio no urie kwetukira inbox WhatsApp nigatushire karibu sana Reverend. Thank you muno Farothi. Nego. Ndoka na ngeithi nyingi muno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mũthenya ũyũ. Sure. Kuma arata akwa aingĩ. Kũrĩa CRM. Oh, okay. Kina Baba Jeff. Na athuri angĩ arata aku muno kũrĩa. That's good. Na nĩ makĩroreire show ĩno muno. Nego. Na koguo makiuga nĩ maragĩteithĩka. Hamwe na atumia makoragwo handũ hetagwo Mũmbi. Okay. Ngina Mama Jeje. Mũmbi nĩ ndarĩ arata aingĩ muno. Ona nĩ niĩ ndĩmatete. Na he mũthuri ho endagia nyama. Bandu magĩrĩra muno ndĩ radio-inĩ ndiariganĩte atĩa. Wa na mbucĩrĩ hau aingĩra Mũmbi. Na kwa aingĩ muno. Yes. Koguo nĩ ũkũbatara ũkĩmacarie. Nego. No nĩ marakiugire ũkinyĩrio ngeithi. Thank you. Wa mbere nĩ gũkĩgeithia mwĩrorei wa Farothi TV. Karibu sana. Tuthie na mbere gwikira na hinya. Tuthie na mbere kuuga mĩciĩ nĩ ĩrawaka. Na tuthie na mbere kwĩra mũndũ ũcio wĩ thĩ atĩ no arũgame hĩndĩ ĩngĩ na kĩhiko gĩake kĩrũgame. Na maundu maria maingi mana muthumbura ri na ithuĩ Ngai agĩtũteithia tugoka tukaranĩria nĩ rĩu mũndũ agĩa na ũmenyo maundu macio no nginya mathiĩ magĩrĩte na njĩra njega so tukwenda kũmakaribisha nĩgetha tukiaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. All right. TV o harĩa ũngĩkorwo rĩ na gũkũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũigue atĩ haha ũrĩ niho haraka mĩciĩ niho hararũnga icũrĩ iria ciogomete cia mĩciĩ na ngwĩre Farothi nĩ tũrathiĩte mwena wa Mũrang'a gwĩka conference na ndĩrakora tũgĩciria no Nairobi kwĩna mbu ya ihiko rĩ kũrĩa county kwĩna Thandĩ the county tũrakorire kũu anake nĩ mateire atumia na tũragĩa na ihinda rĩega mũno nao na tũramarĩria na tũramera meroragire Farothi wa Thayũ TV nĩ tũrarũnga icũrĩ iria ciogomete cia ihiko na nĩ tũrageria kunyita Thandĩ iria irauma ihiko-inĩ nĩgetha itige kũma affect. Nĩ tũronire kwĩna thĩna mũnene mũno wa andũ gũkorwo maremetwo nĩ gũikarania na tũrona program ĩno ĩna bata mũno na nĩ kũrĩ na kũndũ ibatarĩkĩte mũno makĩria. Ndiona ona itũrĩthie kuo physically nĩgetha tũthiĩ tũmekĩre hinya na tũmarĩrie na tũmere hau marĩ no maume na nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ marĩtwo baba na mami na nĩ marĩkũra magĩtagwo guka tondũ nĩ marĩ na rũciaro na rũciũ rũnene mbere yao. Koguo nyite mwĩroreri witũ geni mũno na ndĩmwĩre nĩ tũrakena nĩ feedback iria maratũhe na arĩa maratũhũrĩra thimũ arĩa maratũcerera tũrakena mũno na tũgacokia ngatho. Kwa karibuni sana. All right.
Umuthi utuhariirie ki umuthi twina topic njega muno twina topic njega muno especially mahinda ma tureta ma holiday ya Christmas. Yes. Tondu nimo maundu maya mekikaga na magatiga andu na mathina maingi muno kuria andu masevaga kuma January nginya December no kiria masevira ni thina megirira tondu ni mweri uria andu tuaga ni wa gukena na riu gatagataini ga gwikenia riu gekora ni mekenia na meikirira mathina maingi muno tondu umuthi turariria topic itagwo soul tie. Yes, na andu aingi matuko maya maramita body count. Oh, no yo. No yo. Ukaigua riu ni maregatha ni undu wa andu aria uhotete kuingiria thiini waku na riu ugekora undu ucio wina mathina maguo na nikio kutoga twari ni tondu ihiko nyingi iria urona cina mathina ciumanite na soul ties. Kwe andu mokaga ona atarikitie rugano kamba kumenya haha ri hena soul ties iganona na probably ni cio kihiko giki no gekora soul tie mathina maria cingagiria thiini wa mucii ni ta maundu maingiraga thiini wa generations to mundu ucio wa suspect ni soul tie iramugia warimira kihiko kuria aciaritwo ona kuo kuri ona mathina ma soul tie kugekora ni ta undu rathi utiganiirwo generations na ni undu muritu muno tondu andu matiwiciragia na njira iyo koguo nyambe ndaririe soul tie niki nigetha nake mutungatiri atuteithie no utunyitagira katiba ya kuria kwa Ngai itagwo kiugo kia Ngai tumenye kana turi o njira koguo soul tie nyambe ndaririe njuge nikio hanio kiria andu mohanaga thiini wa maroho mao na thiini wa soul ciao nyambe ndaririe njira iria andu magiaga soul tie nao muno ni uhoro wa gukorwo andu maingiranite muno na kuingirana kou ri no ukone kuingirana kwa ndugu andu no maingirane ndugu imate muno na maingiranaga iguage andu acio ni maramicana ni marecirania ni tondu andu acio ni maingiranite muno uhoro-ini wa ndugu so tie no ugie nayo na njira ya gukorwo na gukomania neo niyo njira iria meja muno iria andu magiaga soul tie nayo riu gekora mundu angikomania na andu aingi oria urakomania na andu aingi nogu maraingira thiini waku noguo uragaya maundu kuma kurio ugekora no wagaya maundu ma mundu ucio maingi no wa share thakame nake kugu no oya maundu maria me thiini wake maingira thiini waku na ginya matuko-ini matene maria maundu ile witu wa ugikuyu ri no wakoraga uhoro wa ngomanio ni uhoro wa gitagirwo muno andu matigakorwo makiingira thiini wagu to ne kware na gwitikia na niguo to unduire wari na gwitikio uguo ati hindi ria magia na ngomanio icio ri mundu uria ni agaya ngoma cia kuria mundu uria kumite ni ciaikira thiini wake na gugikorwo kwari na thire wa ruracio thiini wa family iyo urathi ukimariaga ringi acowe matiacire kwari na gathire kariaga family iyo ona eno waingira thiini wa gathire kau aingira ndiru-ini yo ugekora gikorwo muci uria ni uri kirumi ni undu wa gucia thakame na mundu ucio no waingira kirumi-ini kiu aikorwo muci uria ni uri thahu kana mugambo mariaga we no waingira to ni mwacia thakame na andu a muci ucio ni tondu wa mwana ucio mwa muci ucio waingirana nake koguo airetu ni magitagirwo muno matigakorwo no horo wa ngomanio na anake taguo na ni wekoraga kaingi undu-ire-ini witu muiretu aikage gathirange na mwanake taguo na kiria giatuma magitire nigetha andu matigacie thakame macie ngoma nyingi na mathina maingi na irumi nyingi cia muci uria na ngwenda kuga undu ucio noguo ona riu hindi ria mungithie muonane na mundu na mukomanie to physically tu muonana nigetha giko kiria githie kigena sama na kigena gukenererwo ri na muigwo ni mwakinya climax ri muciaga mwiri mugacea the soul na mugacea the spirit mwakorwo ni mwanyitana na mundu ucio koguo uguo mwanyitana no ugae maundu maingi muno kuma kuri mundu ucio ngage post kiuria giakwa atiriri nginengera mutungatiri ungitara we muthikiriria na mwiroreri witu utare we primary tuhe turia mwageragia natu utare we secondary utare we college utare riu hari uri ungitara andu ari othe ungikorwo wana korwo na giko gia
kihiko nao ri no ne maundu maria ungikorwo kuite correction of issues ingikorwo ci thiini waku andu aria okuite yes na maundu maria okuite yes maroho maria okuite Yes. the generational curses iria tokuona okuite thina uraria tha ici ri atire kindu kingi ngada mutungateria kwanyu gutire thina Koguo maundu mamwe no kotikoragwo. tondu riri uraria thina no kwanyu gutire thina Yes. arigwa atiriri kai we wakiruga kiriku ona aria angi anyu ni maigaga ihiko Yes. no we ugekora wagerithie na kihiko gitiwakaga ugakirigagwo niwe thina ni mutumia thina ni kubombirwo uru gutire mundu wa kumbire uru ngai ombire mundu wothe sawa mutumia waku ti moru kiria kiramugia ni soro tai tondu tokora we na 100 na ake na 70 riu no one ngoma iria cimu cio 170 cirario tukula muthenya kugu no cikorwo ci nyingi na ikorwo ikimugia na no cigirie muikaranie na andu aingi ona aria mwi single ni ngwenda muthikiririe show ino tondu ona we tokorwo kiria kiragirio hiki ni soro tai tondu mundu oka gukuria arakora andu ta 50 thiini waku maroiga ndio tu thiini wake Yes. oke honi ari mundu Oyo ni wito. yes karibu sana Reverend Asante. Riu undu uria kuri ni atiriri baruthi. Uhoro uyu to nduire-ini na to thiini wa hindi ino kurera no uhoro wa body count. Ona kirikaniro-ini wari kuo. Na maandiko ni makananitie muno uhoro ucio muno na ngwiciria kwambirira guthoma muhari wi haha. Paulo ni ariria andu a Korintho akimera atiriri thiini wa 1 Corinthians chapter 6 verse 16 amerire kana hihi mutiui ati mundu uria wiyohanagia na mumaraya atuikaga mwiri umwe nake amu ota uria kwandikitwo eri magatuika mwiri umwe rajita horo ucio riu koguo ni kwandike ati mundu ndakahe guikarania matigeke ciiko icio the moment weka undu ucio mutuikaga mwiri ucio umwe no nyende turirikanie muthikiriria atiri na mwiroreri mundu ombitwo na indo ithatu mwiri uyu turona that is the body the soul ni muoyo na spirit roho no ndungiona roho na maitho maya na ndungiona muoyo na maitho maya kiria we wonaga no mwiri no the moment waingira na thiini wa giko gia kihiko na mundu riu mundu ahota gwiciria atiri no gwikenia ni nomo ni ndi prove ndi mundurume no ni wohithania roho waku na roho wa mundu uria ni wohithania muoyo waku na muoyo wa mundu uria koguo ona tungicoka na thutha kuria tweraga uhoro wigie topic twaritio uhoro wigie social marriage spiritual marriage meaning we weka giko kiu na mundu ungi ni wohithanio nake ni wa muhikia ona hario maandiko maritio horo wigie the book of Numbers yugite atiriri ati mundu wothe angiakomire na muiritu no nginya angianeanire rwacio tondu ucio atuika mutumia waku tondu mundu muhikia. ni wa muhikia in fact kuhikania ne kuu kuu niguo kuhikania giko kiu mweka ri either kana ni mukuhithite kana ti ni guhikania muhikanagia ri weka giko gia kihiko uguo no already ni muhikanitie koguo korwo ni tari kuri andu mangitura maracagia wagai mukimenye Saturday ro ningi ndira rwacio rungi reke ngorona magakuracia thithi ucio niguo riu mabuataga in the spirit ri matikire na atumia in the soul ri matikire na atumia na toguo madam Eugene agweta ri ni ati kwina andu aingi muno mahikitie andu aingi muno na oria weka undu ucio ri uthiaga ugikurutaga he kindu kiumaga thiini waku gikohithanio he mundu uria nake gikoima thiini wake gikohithanio kuri we riu ugora urecia mundu rume ucio agayanitwo tucunji tuigana riu ugakora mundu ucio in the spirit ena mutumia na ti umwe in the soul ena mutumia na ti umwe na riu niho point ero ka atiriri ati mundu no akinya hindi yake ya kuhikania aria na mundu ri dating yakinya maundu macio mothe mageka gwikinya haria mbere mwico-ini ri mundu ucio akaigua thiini wa mundu ucio in the spirit matire hamwe na andu acio nio ingi mara break relationship ikinyite haria hakuhi mwico-ini
tondu wa gukorwo he mundu ungi urakrai mundu uyu na wakwa Sure. no ndaroneka in the spirit in the physical realm thiini wa maitho ma mwiri ndangioneka riu andu moranagia atiriri mundu no nginya akorwo na thina ndikigithia na mbere kuri we no kumbe mundu ucio no wa mundu ungi ingi muno tondu kuri andu maramukire kiroho yes no ndungimona physical yes Ndũngĩmona na maitho. koguo we arageria kwenda mundu ukarigwo niki mundu uyu niki Ndarendeka. ndarendeka ndarendeka ni muthaka ndari Yes. kindu atari no ndarendeka turathie ta tukuiguithania tukaremanwo Yes. ukarigwo twaremanwo atia to mũndũ ũcio rĩu ohetwo nĩ maroho ma andũ angĩ akorwo mũndũ ũcio rĩu kapati karĩa gatigarĩte gaku nake nĩ kanini mũno to ta rĩu mũndũ ũcio agĩkorwo na soul ta 50 rĩ to maandĩko twathomire twĩrwo atĩ ũrĩa wonanĩte kana agakumania na mũndũ mũka matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe mwĩrĩ ũcio wake ũgayanĩtwo maita 50 na andu acio maingirite thiini wake tondu to kugayanwo andu acio no makaingira thiini wa part of the spirit oririkana spiritual marriage iria twaritie horo wayo andu acio makaingira thiini wa spiritual marriage koguo na no ko ni maramugia those spirit are disturbing koguo gutire hindi ingitikiria mundu ungiingire thiini wa mundu uyu yes na andu aingi ugakorera atiriri ona ngi ugakorera thutha wa gwika maundu macio ri kwi mundu ungi gukora tondu twanagikorwo thiini wa office mundu agakwiraga atiriri nie kuma rira ndakinyire ati ndi mundu mugima no nyende kuhika ndionaga mundu rume unginjuria kumbe uyu gwakiiyurire urakiurio ni ungi uriku riu koguo amakaga we aria angi Yes. ni makinyagirwo koguo arakawekera pini yakero 2 many attempts Yes. of course Nĩ njigũru. nginya gukarigaga atiri mundu uyu ri na ariko ni agigeire mwana omwe akirere Yeah. no gutire nginya mundu wa kumuria atiri mundu witagwo atia onake ni arenda no kinya gutire kuha mwana ucio no thina Yes. Gutire. arenyitirira kuna no nginya be nyitirire yes tondu mundu ucio mundu oka kuhana te gukugeithia ri kwi bige ngiyumagira Yes. ya kuonania wewe wene mundu ucio akurira hau mutigacoka kuonana Yeah, uhoro ũcio nĩ ũhoro ũgiĩte ihiko nyingĩ mũno na ũgekora mũthuri no okorwo akĩrutanĩria tondũ ndũ no affect mũthuri kana mũtumia ũtirĩ mũndũ atĩ tũraegemera mwena ũmwe atĩ nĩguo mũno tondũ ũhoro ũyũ wa andũ gũkorwo makĩonana nĩ wakinyĩra handũ ũkĩagĩrwo gĩtĩo nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ warĩ purposely kuri andu aria mahikanĩtie no rĩu ũgĩkora nginya ciana nginya andũ othe nĩ maga kũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ũgekora mũndũ marathi makendana na mũndũ no nginya ona matamenyanĩte ona matoyaine mathi monana na first sight nĩ mathire na makomani mũgĩcoka kũmenya mũtirĩ compatible rĩ already so ta ĩho mũgĩcoka kũmenya mũtiendaine rĩ already so ta rĩu ĩho janzi matakĩ na reason enough ya ũndũ ũcio rĩu ũgekora atĩ ũndũ ũcio nĩ taguo mũndũ arathi kwĩhakanĩrĩra naguo ũtambĩte kũrora maũndũ marĩa mangĩ marũgamagia wendo ona ũtambĩte kũmenya kana mũndũ ũyũ no mwendane tondũ nĩ mwathi mwahang around handũ mwamenyana na muma event ũtukũ ũcio mũrerarani hamwe rĩu ũgekora nĩ ũgwĩkora na soul ties nyingĩ mũno ingĩona maũndũ mamwe marakũrĩ ona ndũngĩmenya mĩri yamo yarĩkũ na nĩkĩo tene mũirĩtu angĩagĩire ndũgũ na mwanake family ya mũirĩtu nĩ yatuĩragia mũciĩ ũrĩa mũirĩtu wao arathi mamba mamenya mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩ mũgambo mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩ kĩrumi mũciĩ ũcio kana nĩ ũgũrũkagwo mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩ thirĩ nĩgetha mũirĩtu wao agĩthiĩ kuo rĩ kũngĩgĩa na mathĩna magĩa kuo harĩ ciana nĩ marĩmenyaga maumĩte kũ no rĩu thaa ici nginya andũ matarĩ maramenyana nĩ marakorwo nĩ makomanirie kuwekora ati by the time mumenye ati mucio ucio ni ugurukagwo ri already wikuo ngoma ciokire kwanyu by the time mumenye mucio ucio ni uri kirumi already githiini waku na nĩ wega twĩrane ma tondũ nginya ndĩronire ndĩrakũriga topic ka nginya andũ aya marahikania ũgakora mũndũ nĩ already nĩ oranĩte na mũndũ ũcio ũramũhikia yes which is very wrong tondu waingira thiini wa undu na ndunamenya ni covenant waingira thiini wayo na ndunamenya mundu uria riu ni atuika mwiri umwe koguo nako no mugucoka ringi muremanwo thiini waku already maundu makwa mothe ona maria mamugiaga na andu amwe maragio ni nginya spirit ya dysfunction ugekora andu acio guti undu mekaga ukahoteka mwana athomaga githomo gikarema mageragia wira gutiri undu wikikaga maragio ni soul ties ya na magakorwo ringi mucio ucio ugiego ni spirit ya gukome dysfunction ithe aturaga faranyuaga ari ake mageririe
juu chini nginya gwaka magukarema ugekora riu ngiingira thiini wa taite yo urare wira wikora kawira kau no arus tondu kigongona kia gukorwo mundu dysfunctional githiini waku urare na biacara ukona ni yatharara urare na maundu ureka gokahote gwikora ni macoka na thutha na ihiko nyingi muno ni igietwo ni soul time no rakora atiriri muthuri no ukorwo kirutaniria muno kuiga muciĩ waku na kuiga wega wekora ni uramarihira nyumba ni uramahe nguo ni ureka maundu mothe ta muthuri no ukorage mutumia waku ndagukenagirira ala ni urerutaniria muno no geka maundu mothe nginya majirani mandi maya gogwika gwaku no gwaku ugikinya ndukenagirirwo na nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mothe tweranire haha no rugekora atiriri ndanakona na case study imwe ugekora ni nginya ndakuhĩrĩria mutumia ucio kumuria niki kingikorwo muthuri okaga na shopping o muthenya uria mwihumbaga ona ni ndiriragirio uria muigitwo and yet agioka na kindu ucio koja njira oyaga murigo ore oka na muthuri agaikia dustbin ko ni muthuri hatiri undu ureka na hatiri handu mahitaniti na hatiri handu ahuritwo kana akarumo no ari na mundu agakwira atiriri ni ri mundu uria twari ndugu nake tene niwe nduraga nyotagira korwo no atuike muthuri wako koguo uyu ti kuheteria hetagiria no nie njiguaga gatugo karia ndari nako tene muthuri uria no atũire kau niko njiguaga niniko ucio niwe njiguaga korwo niwe woka na kamurigo kau ri ni ngiamukira korwo niwe wande unjikaga ũũ ri no njigue ngikena no uyu ona ngiika atia nie ndimuiguaga koguo harĩ ũtũire meciria-inĩ na ndarĩ ehera riu ugakora mutumia arakora atiriri ni ona nigetha ngenerere giko gia kihiko ri no ndehire mwendo uria wari wa tene mbica-ini riu hinge maitho ndimurehe mbica-ini tukireki riu nie imagine niwe twi nake tondu uyu ingi imagine niwe mwiri wakwa hanaga mai na ngagia goosebumps no horo ucio gathirira hau ugekora atiriri aya ni andu eri maikaranĩtie no tio mahikanitie nyumba koguo no nginya ũgĩre ũrĩa kĩmeciria nĩgetha ũhote kwenjoy ũyũ no rĩu tondũ ũraenjoy ũyũ rĩ ti ũyũ rĩu ũraenjoy ũgĩrire ũrĩa wa mũrehe koguo we ũhiki koguo ũyũ no mbica no mbica no mbica gũkũ na maundu mau nimo me ihiko-ini na matirario muno no gekora atiriri ungitueria to ndatuerie karorigi kau uria karathiri uria nake ri ni ahikanirie nake agite mutumia nake athire akigia family na mwari urata na akigia mutumia na agicoka agite riu gekora mohanite no uyu eguku nake uria mohanite maroho magutire mutumia ungiikara gwake tondu nake mutumia okaraigwa aca ti uyu kuria naku ahuthagirwo spiritually niku araigwe much connected kugekora ihiko nyingi ona ti kuhitania andu marahitania ona thikiriria itu no matwire maiguaga kuboana na kwaganira kiene maikaigwo uguo na ukaigwa kihiko kiu ni giathi giathira mundu wakora hatire kiria twahitanirie ithui twaigure tutingihotana na andu ingi marahuthira kiugo kiu twaigure tutire compatible ti uhoro wa compatibility mundu ngikara na mundu no ni tondu uri agiuka kihiko-ini ri da break the soul ta area nake uyu agiuka ri da break the soul ta ciake koguo andu aya mahikania no ni mohetwo koguo marageria gukuhaniriria akana tari elastic iragucio na guku na guku riu mutirakinyanira na njira huthu no tuge atiriri ni mageria kuhikania physical kimwiri ni mahikania no mohiki maria matatu tweranite spiritual social na psychological mutire hamwe guku no ni nyumba koguo hindi turauga ati matirahota kugucania no uyu wi guku ri tondu he ungi wi meciria-ini ukuaga uyu ni na roho-ini no menya spiritual ni stronger gukira physical tondu physical ri tiga mugikomandie gwika ri ukire undu ungi tiga muruge murie ngima ri akire undu ungi ati uyu ni nyona atari mbica ya mundu tukona yo guku tondu uria ungi ari o haria ndari ehera koguo ndungiona eri mariega no nginya wone omwe riu uria utakoragwo guku riu ni worona mwega koguo riu gekora andu aingi riu mehiko-ini ni maragiika na magetha mahitia tondu riu wathi no egwetherera
na nyonaga ũrĩa tindaga thimũ-inĩ titanyendete nyonaga ũrĩa ndoraga warora itũmi iria irethererwo rĩ ũkona itũmi ici ticio hena soul tie citabreakirwo mũndũ ũyũ nĩ araigua ndũgũ ĩrĩa arĩ ta ĩ njega gũkĩra ĩno na nĩ wekaga nĩ kuga toguo tondũ the same week kwena ka discussion online mũndũ aigĩte atĩrĩrĩ nĩ ahikanĩtie no atũire tha kĩrĩa ex yake arapost akarora cenjia profile wekĩra u status yaroiga atĩa nĩgetha ona nĩ exactly mena ketha ici Facebook wandĩkaga ki nĩ mũndũ ũroneka mũrakaru kana na gĩkeno ũkona hakiri ciake ciothe rĩ cikoragwo kũrĩa cikũrĩa ona no amenyaga gĩcenjia njuĩrĩ na thikũ ici wĩ sawa ndũgekora ũngĩrora rĩu mũndũ ũyũ ohetwo o kũrĩa already no tuge atĩrĩrĩ already no mũhikaniu no mũndũ ũrĩa ahikĩtie nĩ ũrĩa Tewe na ria tureka show cia barothi andũ aingĩ na maciroragĩra makahũrĩra rĩ manjĩra rĩngĩ nĩ matigania na mũthuri no ũgekora mũthuri ũcio nake akĩhikania no atũraga mwĩraga we wakwa we yes na ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkahika we wakwa no ndokaga oyona kana atumia agacoka akorwo he kaũndũ ekaga kegai wakaririkana na gũkũ gatirahotekeka in fact so kĩrĩa so ta icio kĩrĩa cigĩtũmaga citũre especially rĩrĩa ciaumania na gĩko gĩa kĩhiko nĩ maũndũ marĩa mwekaga na rĩu gekora atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno mũndũ ũngĩ oke eke exactly of course koguo ekora mũndũ ona eko nĩ ngĩrire kĩhiko-inĩ rĩ he kaũndũ aririkanaga gekagwo nĩ ũrĩa na ndarĩ akona ona ũkona ũkamwe tondũ mũndũ ndangĩgĩthũka mĩena yo na nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue gwĩtuĩka atĩrĩrĩ andũ maneka gĩko kĩu ona mangĩtigana mĩaka 10 matarĩ monana mangĩcemania nĩ ũhũthũ mũno mambĩrĩrie o harĩa mekĩrĩire koma ndũkĩrĩ okua njiguaga makorwo mahana ta thaa yathira ihiko harĩa wamĩkĩrĩra harĩa matigĩire nĩho manjagĩrĩria rĩu gekora nĩ raithi mũno marurumũkie tondũ wa mbere matiatuire soul tie icio cia mohanĩtie matiahotire kũgĩa na ihinda tondũ kaingĩ andũ magĩtigana matiganaga rĩngĩ mathũra-inĩ nĩ hamba kũgĩa na ka beef nĩ mwahĩtania koguo na mũretana mĩrura no mũndũ athiĩ marakara mathira rĩ akanjĩrĩ rĩu kũmiss mũndũ ũrĩa na akanjĩrĩ gwĩkora nĩ arenda gũcokerera koguo marakara mathira mahorera ngoro na nĩkĩo arĩ risk mũno mũndũ na wĩkagĩra ndũgũ-inĩ na mũndũ watigana na mũndũ tondũ mũndũ ũcio akoragwo nĩ marakara thaa icio matũmĩte one mũndũ ũrĩa ũngĩ mũru ne mũcũngi na mũhĩtĩirie no harĩa marakara mathirĩra he kaũndũ anjagĩrĩria gũcokerera na nĩwe gatũheana warning inyuĩ mwendaga arĩa matigwo hau mũkũmaka mũno marakara mathira na ruo rũu rwathira thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩ ũkoraga nĩ anjĩrĩria gũcokerera nĩ anjĩrĩria kũririkana for example we have a good example online oya ndo maracokanire mũtungatĩri na mũtumia fulani ũtekũgweta haha ũgekora rĩu nĩ marakara mathira hĩndĩ andũ mahĩtania na magĩtigana makoragwo gũtirĩ ũndũ mwega wĩ hau tondũ nĩ marakara matongoretie na nĩ ruo rũtongoretie na hĩndĩ ĩrĩa ũkona andũ acio na nĩ mararĩ andũ makinyĩte gwĩka gĩko kĩu nĩ matigana ũkamenyaga ruo rũu mũndũ ũcio araria na ruo rĩ nĩ ruo rwa wendo ũrĩa arendete mũndũ ũcio naguo koguo ũrĩa wonaga agĩturwo mũno no ũrendete mũno no menye rĩu rĩrĩa marakara magathira wendo ũcio ũkarurumũka ũguo ũraigana ona nĩ tũmona online makiuga atĩ niĩ mũndũ wanangenia ndingĩaria ciake that statement itself ĩyo nĩ ĩrakuonia atĩrĩrĩ andũ haha ruo rũrĩa arakwĩra mũndũ ũcio aramwĩkire maũndũ ũrĩa aramwĩkaga ruo rũu araria naruo nginya akarĩra nĩ mũigana wa wendo ũrĩa mwendete naguo no harĩa hoka kaũndũ gegũkoci ruo koguo ruo rũu rĩrĩa rũgũthira na marakara mathirĩrĩ kĩwendo kĩrĩa kĩanjagĩri gũcoka akanjĩrĩ kuona mũndũ ona akorwo nĩ onire mwendwo ũngĩ hena kaũndũ kamwe tu arona geka mwanya mũno harĩ mũndũ ũcio na njuge gũtirĩ mũndũ ũbehaviaga exactly torĩ ũngĩ no mwaka korwo mũndũ he kaũndũ ekaga ka mwanya gũtarĩ wahota gwĩkora mũndũ arakwĩra rĩngĩ mũtumia ndararĩ mwega gĩtanda-inĩ no mũtumia ũcio rĩ harĩ mũrugĩrĩrĩ ararĩ mũrugi rĩu ekũrĩa nĩ agĩthi kũndũ kwega gĩtanda
no nakuo aramicirio nyarĩ age bara tondũ rĩu aririkana kũrĩa nĩ hakuhĩ ambe athi kũrĩa rĩ yes rĩu gekora rĩu kaũndũ kau turĩ nĩ karatũma igue tegũcoka kũrĩa ote gwĩkora ũngĩ nake kũruga ndoĩ na nĩ mwega gĩtanda-inĩ ũgekora ũrĩa ũngĩ nake ũtheru nake wake wĩ igũrũ no he tũndũ natuo tũngĩ tũroneka twĩna mathĩna koguo rĩu mũndũ ũyũ rĩrĩa auma ena ruo rũu rĩ na rwathira rĩ anjagĩrĩirwo kũririkana kaũndũ kau kamwe kana mũndũ ũyũ nako nĩ anjĩkaga ũũ nake ũtheru niĩ ndĩrauma gũkũ ndĩ mũndũ mũtheru no rĩu thikũ ici ndĩrauma gũkũ ona nguo tihũre bathi ona ndinarutĩrwo nguo nĩ niĩ ngũrutagĩra TV ona nĩ ĩgĩire ngamu wahuti ũguo metha rĩu ũkona nĩ anjĩrĩria kũmiss kaũndũ kau kamwe kararĩ na mũndũ ũcio ũngĩ no nĩ tondũ wa soul ties na soul ties nĩ iragia nginya andũ arĩa makuĩrĩirwo ũgakora mũndũ nĩ atigirwo nĩ mũthuri na nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ mũndũ mũthaka nĩ mũndũ mwega biũ no nĩ araremwo nĩ kũhika aikarĩte ũguo aikaraga akona mũthuri wake tata akuire aikarĩte ũguo eciria ũhoro wa kũhika eciragio mũthuri wake na ndonaga ta he mũndũ ũngĩũka aingĩre ithenya-inĩ rĩrĩa mũthuri wake ararĩ ũkona rĩu mũndũ ũcio ona nĩ arona andũ mekũmũria na andũ maramwenda biũ no nĩ aremetwo nĩ kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio tondũ wa soul tie na mũndũ ũcio nĩ athire na nĩ ingĩenda kwĩra andũ acio tondũ nĩ andũ aingĩ na nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩnginyĩra na amwe ona tũtirĩ tũragĩa na commit nao no nĩ makoretwo tũkĩaria nao ngwĩre mũndũ ũcio wathire nĩ athire na ndegũcoka nĩma nĩ ekaga wega kũrĩ maũndũ ũririkanaga kũrĩ maũndũ wendaga mangĩkwo no nĩ wega ũmenye nĩ athire na ndegũcoka nĩgetha wanjĩrĩrie kũ break soul tie yaku nake tũmandĩko maugaga nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩkamũtigithũkania kũu gĩkuũ nĩ gĩokire na gĩkĩmũtigithũkania na mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agacoka gĩtanda-inĩ kĩu mwakoragwo ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agacoka hau mwaikaraga metha-inĩ ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agacoka gũka gwaku agũthagũthe koguo nĩ wega wanjĩrĩrie kũ break soul tie yaku nake nĩgetha ũhote kũ embrace wendo ũngĩ ũhote kũ embrace andũ angĩ mũtũrĩre-inĩ tondũ wa mbere nĩ njugaga mũndũ angĩkwĩrwo atakinyĩte mĩaka 60 mũndũ ũcio no mũnini ona noguo mandĩko moigĩte tiga kwĩima gĩkeno gĩa gwĩtwo mũtumia tiga kwĩima gĩkeno gĩa kũhika rĩngĩ unless mũndũ ũkũ-decide ũguo nĩguo gũtũra yes no koraga angĩona ti kũ-decide maragiĩkĩra mĩciĩ-inĩ marorete mũndũ ũngĩũka arũgame ithenya rĩu maragiĩkĩra mĩciĩ-inĩ marĩragĩra piro-inĩ ciao makĩũria korwo no rĩu standard ĩrĩa raceti nĩ ya mũndũ ũrĩa warĩ ho tondũ nĩ aremirwo nĩ kũmũrekia na nĩkĩo kũrĩ ona marahika ona after ũrĩa gũthiĩ no ũgatũra wethaga mũthuri waku nginya ũgathiĩ ambĩrĩra-inĩ na rĩu hau no ngwenda kuga atĩ gũtirĩ embrace strength ya ũrĩa woka embrace strength ya arĩa meho tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũgoka aingĩre kĩratũ-inĩ exactly kĩa mũndũ ũcio ũngĩ and by the way mũndũ wahurũka rĩ there is no longer connection mwatigithũkanio nĩ gĩkuũ koguo soul tie wa biũ ũbatiĩ kũmĩbunja immediately ndĩragũteithia ndĩragũteithia kĩrĩa ĩreka rĩ ĩragũtũria ruo-inĩ na maithori-inĩ ĩragũtũria kĩoho-inĩ gĩa gũtũra wĩiguagĩra tha kĩoho-inĩ gĩa gũtũra ũthĩnagio nginya nĩ merirĩria ma mwĩrĩ na ndũrĩ na kwa kũmatwara no mũndũ ũcio nĩ ahurũkire na nĩ athire na ndika mũtungatĩri nĩ kũnjĩra nĩyo rĩrĩ nĩyo encourageaga familiar spirits of course na nĩho ngwendaga gũka tondũ rĩu mũndũ ũcio kĩrĩa ekaga rĩ nĩ aratamani ũndũ ũrĩa mũno rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ ĩhingũraga mũrango ũgakora familiar spirit nĩcio imĩra rĩu ũgakoragĩrĩra mũndũ ũcio rĩ ona no ekage gĩko gĩa kĩhiko na certain spirit no ĩhananagia na mũthuriwe kana ĩkahanania na mũtumia tondũ ko rĩngĩ ũrĩa nĩ mũthuri rĩu akaiguaga okay na no muone mũndũ nĩ ahorera o rĩmwe rĩu ona nĩ aturia ndena maũndũ maingĩ gũkarigaga nĩkĩ kĩrathire na mbere kumbe nĩ kwagĩire ũndũ ũngĩ nĩ athire too much ũndũ ũrĩa ũgĩtuĩka nĩ wathiĩ mũno gwĩtuĩka nĩ kwagĩa na njĩra ĩngĩ ya spiritual na macio nĩ maũndũ maragia andũ na nĩ ngũririkana twĩ radio-inĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩire na impact nene mũno tondũ nĩ ndirikanaga rĩrĩa twekire mũcemanio wa soul ties nĩ kwarĩ na andũ mokire na makiuga o makwĩrĩirwo tene no mũthuri wake atũraga atwaranaga nake agaikara thĩ handũ agaikara atua kũgeithia andũ atĩ onaga ona akiumĩte andũ thutha akĩmageithagia atua kũingĩra matatũ
aingĩraga nake na nĩ mũndũ wakuire mĩaka mĩingĩ mĩthiru no atũraga nake atĩ rĩu era andũ monaga nĩ mũgũrũki na makanjĩrĩria kũmweherera makona nĩ ta mũndũ ũtaraigua wega meciria na tũraga ũhoro ũcio nĩ wakinyĩte handũ gatũma agĩe nginya na depression tondũ nake nĩ ararigwo nĩkĩ akerigwo Ngai athũkire ũrĩa andũ marauga nĩ athũkire nake akona nĩma nĩ tahĩtanire handũ tondũ we nowe wonaga na we nowe wĩiguaga nginya mũthuri wa kĩaria na nginya nyũmba ũkagaikara harĩa ikaraga no ũgekora mathĩna maya mamwe mahanĩkaga hĩndĩ ya mathiko ũgekora rĩngĩ andũ arĩa mathikanaga kana mũtungatĩri ũrĩa warĩ ho ndahotire ku-authorize spirit ĩno kũmĩtigithũkania na family na haha nĩho tũkoragwo tũgĩbatara atungatĩri mũno thĩinĩ wa mathiko na ĩkĩ ũkoraga nginya president nginya athikagwo nĩ mũhunjia tondũ wĩra wa mũhunjia na haha ngũciria noho wĩra wa mũhunjia wonekagĩra wĩ mwega gũkũ kũngĩ guothe monekaga nĩ aici nĩ wĩra marĩ nĩ no hakinya nĩ mathiko ũcio no mũtungatĩri onagĩra gĩtĩo gĩake no nake nĩ akoragwo ahetwo authority nĩ Ngai ya gũkiria maroho macio no gũkora atĩrĩ hangĩaga mũtungatĩri wagĩa na awakening spirit kũmenya andũ arĩa maraingĩranĩte nĩ rabatara matigithũkanie na roho ũcio rĩu nĩ wĩkoraga ingĩ mathi gũthika ũgekora macokia ngatho mahoera family thereme mamĩhoera thayũ no matinagweta gũtigithũkania roho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua mwĩrĩ wake ũtiganaga na roho wake no roho wake ndũkoragwo kũraihu ũkoragwo around harĩa mwĩrĩ wake ũrĩ koguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ ona rĩrĩa mwĩ harĩa igongona-inĩ rĩa mathiko spirit yake ĩrĩ o hau ũguo ndĩkoragwo ĩhanane na mwĩrĩ na nĩ behavior na rĩu rĩrĩa yaamuricwo atĩ harĩa twathi kũiga mwĩrĩ ũyũ ndũkanaume hau ndũkanoke kũgia andũ anĩ ndakwamũrania nao nĩ iguaga koguo nĩ wĩkoraga hangĩaga mũndũ wĩna wisdom wa separate family ĩyo nĩ wĩkoraga roho ũcio watigwo ro kũu rĩu nĩkĩo mũtumia arona roho ũyũ rĩ ũramuma thutha kũrĩa guothe arathiĩ nĩ ũreka maũndũ marĩa areka no andũ arĩa angĩ matirawona no we nĩ arawona na nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue kwĩna andũ moigaga ng'ania nĩ aragira gũthikwo ti mwĩrĩ nĩ warega gũthiĩ nĩ warega gũthiĩ especially na gũkũ na kĩrĩa na Nyanza tondũ the spirit is still there rĩu koguo nĩ wega tũkwaragia point ĩyo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kando rĩu na maũndũ marĩa mothe ma gũtigithanio hĩndĩ ya gĩkuũ rĩ o ũguo noguo kũhana hĩndĩ ĩrĩa andũ marahikania atĩ spirit ya mũthuri na ya mũtumia nĩ ciohanaga mũndũ mangĩona na gĩko gĩa kĩhiko nĩ mohanaga in the spirit in the soul na nginya mĩĩrĩ yao koguo angĩkorwo nĩ mũrakinya handũ mũgũtigana rĩ rĩngĩ mwekete maũndũ macio mũtatugĩte itua rĩa kũhikania rĩ kana ona mũtiahikanĩtie rĩ nĩgetha kĩhiko gĩkĩ kĩrute wĩra rĩ no nginya tũcugurikĩre cũrũ ta ici ciohanĩte maroho maya mohanire no nginya macugurikĩrwo na ngwĩciria hau neho tiga nĩ andũ mahũthagia ũhoro wa kĩhiko rĩ ũngĩrora nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩrekwo ngwĩciria twagĩkagĩra kĩgongona-inĩ na kĩhiko bado still Ngai nĩ arĩ na bata mũno nakĩo tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ korwo no ũririkane tũkĩambĩrĩria show ĩno twambĩrĩirie na ũrĩa kĩrĩkanĩro Genesis yambĩrĩirie ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩthiĩte na ũrĩa kwagĩire na family ikĩremwo nĩ gũfaulu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa weakness na nĩ ũndũ wa mistakes na weakness ĩmwe yũkaga rĩ yũkaga na ũndũ wa gwĩka ciĩko cia kĩhiko andũ matahikanĩtie ikarehe weakness kuma rĩu hau andũ mohana ũgakorera nĩ kwagĩa thĩna na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa family marehetwo nĩ icio ũguo ũraigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ ũkahingũra mĩrango rĩngĩ ya mĩrimũ ĩtarĩ ya kwanyu no nĩ mweconnectire na andũ marĩ na maroho mangĩ kwao kũringage atĩrĩ thĩna ũyũ woimire kũ no ngumbe he mũndũ woimire nja na hau agĩcona cumbĩ agĩcoka agĩũka na akĩhura na akĩhura mĩromo rĩu koguo rĩu mũndũ na he point ĩgĩkwendete kuongerera he mũndũ ũrathikĩrĩirie kaũndũ karĩa twarĩtie mũno atĩ ũrĩa njamba ĩtahotete gwĩka maũndũ na kũrĩa maĩ-inĩ aratheka akagwa Kai ũtakĩrĩ kuoneka andũ ta acio yani nginya ndĩrona atĩrĩrĩ
kumbe ndeto ici cionekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aimenyete mwega na gũkorwo na airĩtu aingĩ na anake aingĩ tarĩ achievement rĩu ũthingu ũkĩoneka atĩrĩrĩ ũthingu ti kĩndũ kĩa bata rĩu ti kĩndũ common yes ti kĩndũ common Ni ushamba. rĩu ũcio nĩ ũcamba nĩwona no matira understand atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno ũyũ ũroneka tarĩ kũ achieve rĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene Nĩguo thĩna. yani achievements nĩyo thĩna yes Kĩrĩa rĩu kĩretwo achievements. Atĩ rĩu we ũkomete na igana, wanakorwo na igana, ũragweta list ĩkaiguĩka ĩnene ũkaiguĩka tarĩ achievement. Oguo ũraigua andũ aingĩ ũguo noguo wĩna matũhũhũ maingĩ thĩinĩ waku. na noguo wĩna wĩra wa kũrutĩra okorwo kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama. Na ngwenda mũthikĩrĩria wĩ hau arore family ĩrĩa anakora andũ maikaranĩtie mĩaka mĩingĩ. Andũ acio no anakora rĩmwe hihi barothi ũgekora andũ aya nĩ ta mahananire. yes Ũnginya ũkona tarĩ sisters and brothers. ona ndanigua andũ makiuga ona ania maikaranĩte nginya makahanana yes ũgacoka ũgekora andũ acio maikara maragia ũndũ ũmwe ũgekora andũ acio maikara ona nĩ ta mareciria ũndũ ũmwe ũyũ agĩthi kuuga ũũ nĩguo ekwendaga kuuga nĩkĩ kĩu gĩtũmaga andũ maikarania mahanane nĩ tondũ andũ aya maceire the blood nginya physically ikihana ta ya transform ni mahanana ni manjiri kwaria ũndũ ũmwe maũndũ maingĩ maroneka ta mekaga na mwĩcirĩrio ũmwe o ũguo noguo gĩko gĩa kĩhiko gĩtũmaga mũtuĩke ũmwe ũguo o ũrĩa ũkoretwo gĩgĩka na andũ aingĩ noguo maingĩrĩte thĩinĩ waku agĩkorwo acio rĩu akũrũ tũroraga tũkona mahananire ũguo noguo tondũ nĩ matuĩkĩte mwĩrĩ ũmwe for long koraga muhanaire na mundu ikarana gukunya ndarwa ĩkarora mwana kahana ũmwe wacio no aceire blood nao etagwo sorotai na ndĩkĩrĩ itherũ na no wega tũkĩgwete atĩrĩrĩ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ magĩtũmaga mũndũ agĩe na sorotai kando na gĩko kĩu gĩa kĩhiko barothi no mũgĩe ũrata na mũndũ mũtũranagia hamwe na ndikanonete rĩrĩa twarĩ kũrĩa gĩcagi nginya ũgakoraga mũkomaga kũmwe rĩngĩ nĩ tuge nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu na mũirĩtu mũtitiganaga he kĩũndũ bondi nene mũno ya muoha na nĩ ũrata neyo nĩyo yũkaga rĩu ĩkarehe nginya peer pressure ĩkamuoha atĩ inyuĩ mũtingiuma hamwe ũrĩa ũiguaga gũkĩranwo atĩrĩrĩ ũngĩona barothi handũ Reverend Evans hau thutha karĩte ya Jonathan ya Daudi yes exactly good nona andũ acio mohanĩte to a level Jonathan nĩwe ũbatiĩ kũnengerwo ũthamaki no nĩ aracuka ithe ũrĩa ũramũbangĩra kũmũnea ũthamaki nĩ araheana riboti kwĩ Daudi ũrĩa Daudi ekwĩhitha koguo nĩ kũrĩ cũrũta ciũkaga na ũrata na andũ gũkorwo na covenant cia ũrata na nĩ ciohaga andũ mũno ũgakoraga andũ marerana atĩrĩrĩ twatua kũhikania hamwe twatua gwĩka ona tũgwĩka hamwe koguo nĩ andũ rĩu no atiga gũtuĩka ũrata watuĩka kĩndũ kĩngĩ so deep muohana nginya soros atĩ ũrekire ona nĩkĩ ũtanjĩrĩte niĩ ingĩhota atĩa gwĩka ona atĩa ũtarĩ ho rĩu ũgakoregerera ndĩrathire handũ mathiko-inĩ na ndĩraigua kaũndũ karitũ mũno na andũ atĩ andũ matũrĩte marĩ ũrata mũno nginya makĩerana atĩrĩrĩ ingĩkua mbere we nĩwe ũgathika na ningĩkua mbere nawe nĩwe ũgathika ũguo nĩguo merania na nĩ arata na ti atungatĩri atĩ we nĩwe ũgatongoria igongona rĩa yani manyitane nĩ koguo nĩ kũrĩ sorotais hana ũguo andũ makarigagwo ng'ania-rĩ na hau andũ aingĩ moigaga nĩ koragwo andũ acio marogire teng'ania nĩ athiũrũrire ng'ania no nĩ kuohana mohanire in the spirit andũ acio nĩ mabataraga kũrekania tondũ andũ acio matihotaga gwĩka ũndũ mũtũrĩre-inĩ mũndũ akoragwo hoetwo nĩ ũrĩa ũngĩ na andũ acio maita maingĩ ũkoraga kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga mohane mũno-rĩ nĩ iheo iria maheanaga ũgakorera atĩrĩrĩ ndĩna mũrata wakwa niĩ ndingĩrĩa atarĩ hau mũrĩre-inĩ ũcio-rĩ to marakĩaria ciugo no ũguo tũrarĩanĩra nĩguo tũbatiĩ kũrĩaga mũmenjifunga
Yes. Koguo nĩ kũrĩ soul tie itarĩ cia gũkomania. Nĩ kũrĩ itarĩ cia gũkomania. Ici koragwo ci more emotional. Ũgakorwo rĩu nĩ kũingĩrana mũingĩranĩte in your emotions. No mũcie maũndũ ma thĩinĩ mũno. Na nĩ wĩkoraga kũrĩ andũ mangĩkorwo thĩinĩ wa kĩhiko. Me thĩinĩ wa kĩhiko physically. Okay. No emotionally rĩ. Mũndũ ena ka relationship kangĩ. Aciaga na mũndũ maũndũ ma thĩinĩ mũno na ndaracia na partner wake wa kĩhiko. Ona nĩ gũkorwo mũndũ no acie maũndũ mariku mũno. Tuge ta rĩu nĩ mũthuri. No akorwo na mũrata mũtumia. Anyita? Akorwo na mũrata mũtumia. The opposite gender. No maũndũ marĩa aramũhingũkĩra. Ai. Ona mũtumia wake ndangĩenda amenye. Meaning andũ acio nĩ mambia kũgĩa na emotional soul ties. Yes. Ũgekora rĩu maũndũ macio mahingũkanĩra ma thĩinĩ rĩ matũmaga matuĩke vulnerable, matuĩke ta mamenyana mũno weakness na mamenyana maũndũ mũno manyitana. Matuĩka ta mũruna. No macie mũndũ maũndũ ma thĩinĩ mũno. Koguo rĩ ũngĩaga gũkorwo part iria twarĩtie atĩ kĩhiko nĩ gĩbataraga gũkorwo gĩ social na gĩ physical na gĩ psychological. Hangĩaga the social aspect, mũndũ ũcio tondũ ambĩtwo social being anjagĩri gwetha mũrata. Social nĩ ĩrĩa ya kwaria kwĩitũrũra. Anjagĩri gwetha mũrata mangĩaria. Ũgekora rĩu mũrata wake nĩ aramũhe thiri ciake mũno no ndarahe rĩu partner ũrĩa menake kĩhiko-inĩ. Mũrata ũyũ mararia thiri cia thĩinĩ mũno na tondũ twa thĩinĩ mũno mũrata ũyũ rĩu mathondekaga soul tie nake nĩ tondũ wa kũhingũkanĩra kũu marahingũkanĩra. Koguo no wĩkore kĩhiko kĩna soul tie rĩu ĩno ya sexual issues na ĩna soul tie ingĩ emotional. Wekora rĩu andũ acio rĩu akorwo nĩ mũthuri nake ona gũkũ gũtirario na gũtirĩ tondũ eragwo nake agetha ũngĩ. Ũgekoraga kwĩ ngurubu cikoragwo kuo na ndiũ kana nĩ ũracigua barothi. Taito yacio harĩa ya kũingĩra ngurubu ĩkoragwo things that you cannot share with your partner. Mũkaingĩra WhatsApp mũciage things that you cannot share with your partner. Iko. Sikuo. We. Rĩu ũgekorwo ingĩra ngurubu ĩyo rĩ ũthiaga ũkaheo mũndũ wĩho nake rĩu mũgaciana ũcio. Rĩu mũkanyitithanio mũciage. Yes. After gũcia ũreciana moimĩrĩra nĩkĩ? Rĩu ũgekoraga atĩrĩ gwaku ũthiaga waria kaũndũ kana mwahĩtania kaũndũ kararipukagwo rĩ rĩu gatiraripukwo rĩu aikaire o kũu aranegenaga rĩu ndaranegena ahoreire kũhorera no kumbe rĩu kwĩna emotional partner. Akiuma hau rĩu rũciũ no orerwo nĩ aingĩrire thaa ithatũ rĩu ũndũ wahana. Na twĩ thĩinĩ wa soul tie icio cia emotion rĩ nĩ wega andũ ma understand atĩrĩrĩ tondũ ngwĩciria he kĩndũ andũ aingĩ matuaga ti mahĩtia no nĩ mahĩtia. Hĩndĩ ĩno andũ maracĩa emotional rĩ na moingĩra emotional soul ties rĩ maigua nĩ kũhingũkanĩra na njĩra yothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makoragwo magĩka kĩndũ gĩtagwo oral sex. Ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo maracĩa rĩ he mũndũ nĩ araigua wega nake mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ araigua emotions ciake nĩ irakena, feelings ciake nĩ iratuĩka met. Andũ aingĩ meĩraga atĩrĩrĩ barothi atĩ sexual act no area ya gĩko no ona hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũreka sexual oral sex tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ arabirwo kĩ na nĩ ngwenda atumia ma understand hau tondũ no ko matirĩ mamenya arũme. Mũndũrũme nĩ raithi mũno ona gũtuĩka satisfied na kwarĩrio wika na nĩ horona kwĩna andũ aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ ta masturbations. Ona video ici iratũmanĩrwo ici irarikire ikorwo cigĩka atĩa cikorwo cigĩthiĩ kũ no kũhingia merirĩria ma mũndũ erorera to nginya atĩ akorwo hau rĩu gakoragĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa commit that emotionally nĩ aingĩra rĩu ningĩtua sexual issue. Koguo no ũkorere atĩ mũndũ ũcio nĩ akuoha na akuoha akĩaragia ciugo ndũĩ no mũraria hĩndĩ ĩyo mũraranĩria ũguo nake he maũndũ make areka in the spirit amefunga wewe spiritually na so in the soul nĩ muohithanio na mũndũ ũcio no atũre akĩrĩmaga wewe wake. Rĩu akoragĩrĩra atĩrĩrĩ rĩu nake mũndũ ũrĩa rĩ nĩ ambĩrĩria kũigua get disturbed. Na noguo nĩguo andũ mahũthagĩra nginya mbica cia andũ nginya online nginya andũ
koguo waganu uria wikuo ni muingi muno no kiria ureka ri urohithania andu maroho riu gakoragirira atiriri nginya andu angi marari kwa Ngai uhoro cio no wathira yes na rĩu ngwĩciria nĩkĩo kĩhiko kĩna mbara nyingĩ ũguo kĩhiko kĩna thũ kuma mbarĩ ciothe tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ ekũhũthĩra roho waku na agakoma nawe na ndũrĩ hau no rĩu nĩ ũndũ wa ũguo mũraranĩria rĩngĩ ona ekĩrĩte loudspeaker mwaragie ũũ ndanjĩkaga ũũ korwo nĩwe ũnjĩkaga ũũ ũũ ndanjĩkaga ũũ ndahutagia ũũ rĩu ũmenyagĩrĩru kĩrĩa mũrarĩ mwĩ gĩko-inĩ na mĩario ĩno mũraria nĩ ĩramuohania tondũ maũndũ marĩa mũracĩa nĩ ma thĩinĩ mũno rĩu nĩ maratũma muohane na mũingĩre thĩinĩ wa maũndũ ũtegwĩciria we ũgĩciria no mĩario no base yakwa no gũcĩa tũcĩaga na rĩmwe ona kũngĩethwo traces atĩ mwanakorwo hamwe rĩ citingĩoneka no mĩario-inĩ na nĩgetha mũndũ understand atĩ andũ nĩ mohanaga rĩ ũngĩũria andũ ta acio maragia na thimũ gĩthemba kĩu rĩ egũkwĩra niĩ ona ngĩiguaga ndĩna wendi wa kũmũhũrĩra ona nĩ akoragwo atuĩte itua niĩ ndikahũra rĩngĩ no he handũ agekora no he handũ hakinyaga akaigua no no nginya ndĩmwarĩrie ndigĩgeria hau no nginya hũre rĩu icio ikoretwo irĩ cũrũ ta imagine rĩu ũkorwo wĩna kĩhiko na wĩna mũndũ hana ũguo rĩu we wĩ mũtumia wĩ kũu nyũmba no mũndũ wĩ kũraihu rona we nĩ mũthuri wĩ kũu no ekũnene koguo rũgakorera atĩrĩrĩ no nginya mũrĩhĩtanagia kila saa tondũ rĩu we tiwe ndaikirie wa kũruga hau wa gũikara noguo rĩu nĩguo cũrũ ta ici irathũkia mĩciĩ hena andũ angĩ maingĩrĩte metagwo intruders na nĩkĩo gĩtũmaga igua andũ amwe rĩmwe ũtukũ nĩ maiguaga ta makomete ta kwĩna mũndũ nyũmba so there's another spirit, there's another man ũingĩrire in the spirit ona wakoragĩrĩra atĩrĩ nginya mũtumia no aige atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndĩna gĩko na mũndũ ũrĩa rĩ nĩ ngenagĩrĩra kĩra rĩrĩa ndĩna mũthuri wakwa so soul ties iramomora mĩciĩ kũmomora koguo ihiko nyingĩ nĩ ithirĩte nĩ ũndũ wa soul ties mũno yes ona arĩa mekũmakwo nĩ gũkirĩrĩria makirĩrĩirie kuo nĩ ciana mararera no gũtirĩ na kũnyitana thĩinĩ wa kĩhiko no rĩu tũngĩmenya atĩ mũndũ fulani thĩinĩ wa kĩhiko nĩ aragio nĩ soul tie ũngĩmenya na gũkorwo rĩrĩ mũndũ ũcio complainaga matiguanaga no wetha kĩrĩa kĩratũma mage kũiguana ũgekora ti reason njiganu ya gũkorwo kĩhiko kĩu kĩ level ĩyo ũgekora mũndũ ũcio complainaga tũtiguanaga mũndũ atũraga thimũ-inĩ ndanjaragĩria ithuĩ twaruga gũtirĩ story rĩu ũgekora thimũ na TV cia invade story no rĩu ti thimũ na TV thĩna nĩ tondũ kwĩna tũ relationship tũngĩ ũgacoka ũgekora andũ aya marĩ thĩinĩ wa gĩko gĩa kĩhiko rĩ matiaragia mundu akirite ambatite karima gake gutire wena ungi to ni urikie eni na magacoka makahoria thitima ona ti urikie ni riri we ambata kirima gĩaku ndina turambata mwena uria ni ukumu distract ungiambia kwaria maundu haha ugimucokia na uri hindi ku uploadaga could also affect the performance very well tondu riu ri ugikora riu mundu arauga atire ni ungikira no perform kugu riu utitagwo kiaria ungikira wagetiga kunduta turaki-ini ungikira ni ndahota kugucia uria nigetha perform haha yes ruge kora ndo acio nere wanjuragia atire ni gituma mahorie thitima atarakinda kuona image ino na nira distract ne wacio riu eni nira mo distracted na ndarenda oneke the physical appearance uria arabehave tondu uthio wake ri ni uhana mundu utari guku Nigero iroigwa ebis yakirehe biseri egi uguru aona uyu ri kwena uria concentration yetarawa yes tondu ni divided attention riu ni ureke concentrate riu muhorie thitima ucoke ukorwo riu ni gukira gutheri na riu gekora riu andu acio gutiri undu mage compliment one another mundu riu we busy na kwena angi ukoragwo na megiko-ini kiu no ethi mwanjeri guscroll agetha mbica ya tondu ni agire guka mutwe riu aretha profile yori ungi riu gekora riu maundu macio riu ni megukorwo ukona complain wekirehwo ri ikurehwo ringi uyu ndendaga twarie twigiko-ini kiu
ndendaga twakie thitima koguo riu nie ta nä kunyonia haha hena å ndå rathi na mbere. Yes. na hau niho twaigire atiriri andu aingi ona aria mahitanagia ugakora renge ni moka nigetha maririo ri kindu kia mbere ngwiciria ta araniri ni hotaga kumenya atiriri ukamuria uguo wothe ni ndakiigua ta ndariria iyo horo wenjie your bedroom ithiaga atia riu wahutia hau niho menyaga aria thina ukiriire. Hanjire ngi andu mangimenya nayo uhoro wigie comparison. Kila wakati anakukompea na mtu fulani, kila wakati aragia horo wa ng'ania no hote kuona mbica ĩyo maita maingĩ nĩyo ĩhũthĩkaga mũndũ ũrĩa no rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo hoĩ ndũĩ barũthi onawe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ na nĩ ng'ania ũthumbũraga tondũ rĩu kaũndũ kau nĩwona nĩ karikĩru mũno no andũ nĩ mabataraga gũteithio, andũ nĩ mabataraga kũmenya atĩrĩrĩ niĩ haha hena thĩna na thĩna ũyũ rĩ nĩ ngũbatara jethe ũrĩa ingĩteithĩka na ngwĩciria nĩkĩo tumĩrĩte nĩgetha mũndũ wĩna thĩna ta ũcio rĩ ahote kumĩra na ahote korwo rĩngĩ nĩ kesi ya kũhoerwo ahoerwo, okorwo nĩ kesi ya gũtarwo atarwo, okorwo nĩ kesi ya kuonio mĩhaka ĩrĩa gwĩkĩra rĩ muonio ũrĩa gwĩkĩra mĩhaka na ahote gũkenerera famĩlĩ yake. Yes. Na maũndũ mamwe matĩkaga discipline nene mũno tondũ handũ ũkenagĩrĩra nĩ ũiguaga ta ũngĩenda gũtũra ũgeraga ho. Yes. Ona handũ wendagĩrio gatuka ũkenderio wega na ũkarathimĩrwo indo iria wagũra ũiguaga no ũtũre ho. Koguo discipline ĩmwe ya gũtua sota imwe nĩ bataraga determination nene na gũtua matua me igũrũ mũno atĩ ũndũ nĩ ũkũũtiga ona ũgĩkũheaga gĩkeno na wĩtĩkĩre kũhingũkĩra. Nĩ tũrĩaria ũhoro wa communication thĩinĩ wa marriage tondũ kwĩna levels cia communication. Agũcia indo ingĩ nĩ twahutĩte tũkiuga andũ aingĩ thĩinĩ wa marriage rĩ matũraga level ya transaction. Nĩ ũrĩhire biru, nĩ ũrĩhire thitima, nĩ okire nĩ ũrĩhire aruti a wĩra, matũraga level ĩyo atĩ rĩu hwaĩ-inĩ nĩ mariboti kuoya nĩ ũrĩhire, nĩ wĩkire, nĩ ũrugire, nĩ ciganire ũguo no matithiaga level mangĩshare their vulnerabilities. Atĩ niĩ nĩ njiguaga ndĩna ũhũthũ mwena-inĩ ũyũ, niĩ nĩ njiguaga ngĩthĩnĩka mwena-inĩ ũyũ na ngwĩciria kĩu nĩ aspect ĩmwe yanakorwo ĩkĩhũranwo nayo mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Andũ matikanakinye level megũshare maũndũ ma thĩinĩ mũno atĩ matingĩshare their feelings, matingĩshare their vulnerabilities, matingĩshare their weaknesses, matingĩshare their thoughts. Rĩu gekora rĩu waigua nĩ ũragio nĩ mũndũ fulani rĩngĩ ona nĩ wacimani ũrĩa ũkĩrĩ hau gate-inĩ ũraigua nĩ arakũgia ũkĩhĩtũka nĩ ũraigua mwĩrĩ nĩ ta ũrarahũka ndũngĩhota gũshare na your wife. Wo ũrakĩra nĩ ma feelings marakũgia ndwĩhĩtie kũigua kũu ti thĩna no nĩ ũraigua ingĩmwĩra rĩ nĩ kwahea. Thigoco ona ũhoro wĩgiĩ gũcieherera sota ici rĩ andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũcieheria tondũ nĩwonaga bado ta cirio sawa ũkarigwo rĩu nĩ wamĩeheria arabu rĩu ningĩ no nginya ndĩmĩeherie ndĩikaraga thĩ. It is as strong as addiction. Na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ agiĩke ekũmĩeheria ikare atĩa rĩ nĩ tondũ ndaprepare ground ya kũrandi tondũ korwo nĩ marĩ na mĩaranĩrie na partner wake ũndũ atĩ niĩ he maũndũ ingĩenda tũcie ma thĩinĩ mũno no nyende ũnyitĩrĩre nyumie ũndũ fulani ngoretwo naguo. Tondũ rĩngĩ no ũkorwo mũndũ atũraga na masturbation ũgekora mũndũ nĩ mekaga gĩko gĩa kĩhiko na mũtumia wake kana mũthuri wake agacoka agokĩra agathiĩ bafu kũ masturbate tondũ gĩko kĩrĩa gĩtinamũkinyia harĩa masturbation gĩkinyaga. Ũgekora mũthuri nĩ mũkũrĩkani na mũtumia gĩko-inĩ kĩu na wone ta iganĩra agacoka agokĩra agathiĩ guest room akoya vibrator. Rĩu korwo mũndũ no ahote gũkorwo atĩ nĩ mũhotete gũkinya level ya communication mũngĩshare maũndũ ma thĩinĩ mũndũ no ahote gũkorwo soft landing yaku tondũ kĩrĩa ũretha enakĩo. Koguo ũkorwo atĩ nĩ ekũhota gũkorwo nĩ egũgũteithĩrĩria kuma thĩinĩ wa perversion tũ wĩna tuo ũke rĩu mũteithanie gathabarĩ kau nginya ũnyite raini. Ĩtagũkĩria ngari ĩgwĩte kuma reri igũrũ mũmĩũkĩrie rĩu ĩcoke reri-inĩ yanjĩrĩrie gũfunction ũrĩa yagĩrĩire. Koguo hau habataraga gũkorwo mwĩna maturity ya igũrũ mũno na understanding ya igũrũ. Tondũ naho hau rĩ ingĩgĩũka cĩre mũthuri wakwa
uhoro rĩngĩ wa mũndũ ũranikatĩra kana mũndũ tũkoretwo na emotional ties nake nona nĩrabatara kĩrĩa maturity ya igũrũ ĩto no akũjaji tondũ ũgĩkorwo judgmental ndikaria rĩngĩ no hambie bara na no hathehe nĩndĩronete ndĩrecirĩtie ona nĩkwandĩka spy tona ndĩrarĩ ngũria rĩu nĩekwanjĩrĩria gũkorwo no a health threat ĩngĩtũma ona ngwendete kwaria rĩ ndikwaria rĩngĩ reaction ũrĩa kũreact nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kamwe na rĩngĩ ndikũguũria mũno ngũguũria o hanini njetereire reaction ũrĩa kũreact nĩ kũtũma either hingũke kana njage kũhingũka na ngwĩciria handũ hau rĩ nĩho andũ aingĩ marĩ tondũ tikuga atĩ barothi atĩ andũ arĩa meku atĩ mũtumia waku tewe nowe wonire nĩ mũthaka aca tikuga atĩ wakwa no niĩ ndonire ngĩona ĩndũ akĩigua kwanja rĩrĩa twakĩheagwo story nĩ kũrĩ angĩ marigagwo nĩkĩ kĩonu tikuga andũ acio nĩ makuĩte marĩ okuo koguo rĩu either kana mwage kwaria rĩ still kwĩ ũrĩa eragwo niĩ na niĩ kũrĩa ndindaga rĩ kũrĩa andũ bonaga no marakorora koguo rĩu tũngĩaga kũhingũkanĩra tua level atĩ no tũkinye communication level itũ ĩkorwo no tũhote kwaria ũguo he handũ twakinya mũciĩ tũrĩhingaga no mau nĩ makwa nake akahinga mau nĩ make no tondũ waigua nĩ twameta maitũ rĩ mũndũ ũyũ ũmenye oima na weakness ciake rĩngĩ andũ arĩa nĩ monete weakness fulani na rĩngĩ na niĩ mwena wakwa rĩ ndĩna weakness na ndirahota kũmeet harĩ we na nĩona mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ akona strength ya mwena ũcio ũguo mũndũ ũcio nĩ ũkorera atĩrĩrĩ nĩ mũciraikĩre kũgĩa thĩna koguo no nginya okorwo nĩ tũkũ break solo ties ici no nginya tũingĩre thĩinĩ wa topic ĩyo ya communication Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.